Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩrekĩrwo hinya nĩ rũgano rwa Rachel Wangui Kĩhagi. Ũyũ nĩ mũikari wa Naivasha, itũra rĩa Kayole. Wathe wake nĩ wa maitho. Wathe wakwa nĩ atĩ ndionaga, maitho makwa nĩ morire nĩ ũndũ wa thĩna wĩtagwo intracranial hypertension. Nĩ atĩ nerves ciakwa cia maitho nĩ ciahihinyirwo nĩ maĩ na igĩkua. Tũraria ũhoro wa kuma 2016 mweri wa ĩtatũ. Mũtumia ũyũ nĩ mwarimũ gũkũ Naivasha, ona arĩ na wathe. Nĩgetha njũre maitho ndambĩrĩirie na kũigua ndĩ mũnogu mũgongo mũno, mĩnoga itaramenya ĩrauma kũ. No ngeciragia nĩ ũndũ wa gũtinda rĩngĩ kĩrathi ngĩthomithia ngĩmakaga mabuku, koguo ngeciria ti thĩna ndĩnaguo nĩ mĩnoga ya kawaida. Na nĩguo yathire ĩgĩtuĩka nĩ gwathiĩ na mbere biũ na ngĩambia kũrĩagwo nĩ mũtwe na haha thutha nĩ handĩaga na ngaigua inegene rĩingĩ mũno mũtwe. Ngeciria nĩ ũrĩa ndĩ mũnogu, nĩ ũrĩa ndatinda up and down nĩkĩo kĩratũma ndiamenyaga kũrĩ ũndũ ũgoka atĩ nduĩke maitho makwa nĩ mekũra. No mũthenya ũmwe gwĩ thaa 7 niĩ maitho makwa nĩ morire ũndũ itoĩ. Nderoragĩra news cia thaa 7 ngĩona TV yetinania na ngĩrigwo nĩkĩ gwathi na mbere, na hau nĩguo gwathire magĩthira na magĩthira biũ. Ndathiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ makĩgeria gũthondeka na ngĩ thibitarĩ nyingĩ mũno gũtekũmenyeka thĩna nĩkĩ. Nĩguo ndacokire ngĩmenyeka nĩ pressure ya maĩ ĩhaicire na ngĩgĩtuĩka gũtirĩ ũndũ, tondũ nerves ciakwa nĩ cihinyĩtwo mũno na igakua. Nĩ ndaiguire ndarwo nĩ hinya, no nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa heanaga hinya mũkĩrĩku nĩ ndacokirwo nĩ thayũ kwa ihinda rĩa mĩaka ta 2 ngirĩrĩirie ndigĩtwo. Ndiendaga kuonwo nĩ mũndũ, ndiendaga kũigua mũndũ ũraria, ndatũraga ndĩhingĩrĩte bedroom ndĩraga. Na nĩ ũndũ wa mahoya ma andũ aingĩ na andũ aitũ aciari akwa, mwana wakwa ũrĩa mũkũrũ na mũthuri wakwa nĩ ma encourage mũno na makaumaga na niĩ magathi na niĩ kanitha, makandwara kũrĩa guothe ngwenda gũthiĩ manyitĩte guoko. Tũkĩgeria kwaga gũthiĩ na ngari nĩgetha society arĩa tũriganĩtie nao mamenye nĩma nĩ ndorire maitho na mahote gũtwaranaga na niĩ. Nĩguo twathiĩ handũ mũthuri wakwa koiga ũyũ nĩ mũtumia wakwa na ndonaga. Koguo nĩ ndathire ngĩgĩa na hinya na ngĩũmĩrĩria. Maithori marĩa ndĩrarĩ namo akĩgeria ũrĩa angĩmanina. Nacio ciana ciakwa cikanjia kwĩrwo ũyũ nĩ mamu wanyu na ndonaga na tũtiũĩ akona rĩ. Koguo mwĩtĩkĩre gũikarania nake na mũkamũteithagia. Na andũ arĩa othe moka hakuhĩ nani, mũndũ erwo ndonaga, kũrĩ matetĩkagia tondũ marakĩrigwo maitho makwa mahingũkĩte wega no matirĩ kĩndũ marona. Rĩarĩ ihinda rĩritũ ma akĩũra maitho arĩ mũndũ mũgima. Rĩrĩa itorĩte maitho nĩ ndonaga ta gũtagakinya hĩndĩ ngĩe na wathe ta andũ arĩa magĩaga mawathe, na maica marĩ mega tondũ nĩ ndathomire ta mwana wa kawaida, ngĩthoma na kĩo mũno na ngĩgĩa na wĩra na ngarutaga mawĩra ma kawaida. Koguo ndakorirwo ndĩna ihinda rĩega na rĩhũthũ rĩa mĩaka 30 ngĩonaga na nĩ ndaenjoyete gũkorwo ngĩona. No kuma rĩrĩa ndorire maitho kuma 2016 mũtũrĩre wakwa nĩ wagarũrũkire. Ngĩkorwo gũtirĩ rĩu kĩndũ ingĩona no ndeithĩrĩirio na mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra. No o ũrĩa ndathire ngĩmenyagĩra, rĩu tondũ ndĩna mĩaka 6 nĩ thiĩte ngĩmenyagĩra na ngona mũtũrĩre nĩ mũhũthũ, ũhana o ta ũrĩa ndarĩ rĩrĩa itonaga. Tiga no harĩa gũkorwo nĩ ngũnyitwo guoko kana direct rĩ, mũtũrĩre nĩ mũhũthũ tondũ maũndũ marĩa ndarutaga hĩndĩ ĩyo ta kũruga, gũthambia ciana ciakwa, gwĩbangĩra maũndũ makwa no thiaga na mbere namo. Na makĩria mothe ngĩhota kũrera ciana ciakwa ciũĩ mũndũ wĩna wathe nĩ kwendwo endagwo mũno makĩria na agakuhĩrĩrio. Koguo mũtũrĩre wakwa ndũnditũhagĩra, nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ through ciana ciakwa, mũthuri wakwa, arata akwa na arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Mawĩra maingĩ marĩa ndutaga especially mũno ma gũthomithia na ma kũmenta andũ arĩa mena mawathe, ngamera matige kũhitha andũ arĩa mena mawathe mamaumĩrie. Kwa ndamenyire kĩrĩa gĩtũmaga andũ mena wathe mahithwo na kĩrĩa gĩtũmaga matikahithwo, na ngĩgeria gũcell idea ya kwaga kũhitha andũ acio mena mawathe, na makĩria mothe ngamateithagia na kĩrĩa ndĩnakĩo gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na kũmaragĩria. Niĩ itua rĩa gũikara na mũtumia wakwa nĩ tondũ onani korwo nĩ ndorire maitho andiganĩrie nĩ ngĩiguire ũru mũno.
nikio ndatuire ona niĩ njikare nake tondu wathe ti mundu wendaga nĩ gũka ũkaga no nani nĩ ingĩagĩire na wathe ũcio na ndingĩakenire akĩndiganĩria. Arauga kũra maitho gwake noguo ohĩgire na kũmenya rĩu ũyũ nĩ mũtũrĩre mwerũ. Koguo nĩ ndahotire gũikara ũguo na nĩ ngoretwo njikarĩte ũguo na nĩ ngenaga tondu society na family nĩ manyitĩte wega na mũno kanitha. Niĩ kuma 2016 ngoretwo ndĩ mami wa ciana, ndĩ mũtumia gwakwa na ndĩ mũndũ mwĩrutĩri wĩra wakwa. Ngoretwo ndĩ mwarimũ na kũu mbere itorĩte maitho, no ndora maitho nĩ ndambire kwamba gũtiga wĩra wa warimũ tondu nĩ ndarigagwo nĩ amekũnjĩtĩkĩra, no ndĩrĩ process-inĩ ngĩambia kũgeria wĩra kũndũ ngoria mawĩra kũndũ kũingĩ, no mũico county government ya Naikuru nĩ ĩronire nĩ wega ĩhe wĩra ta mwarimũ nigetha hote gũcoka kĩrathi, ciana cimenye atĩ ona wĩna wathe ndũbatiĩ nĩ gũikara ũguo, no nĩ ngĩrutaga mawĩra mangĩ makwa ma nyũmba tondu nĩ niĩ ndĩrugagĩra gwakwa, nĩ niĩ ndĩhũragĩra nguo, ciana ciakwa nĩ ndĩciharagĩria, ona bathi ndihũragĩrwo, na ngũkũ mũciĩ ũyũ no nĩ ndĩheagĩra irio, na ona ndenda maũndũ mangĩ ona gũthambia nyũmba nĩ ngũthambia nigetha hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Mũtũrĩre wa kũhoya nĩ ndĩũthũire, no narĩa mena wathe mokaga kũnguhĩrĩria nĩ ndĩmakanagia tondu ndĩmeraga rĩrĩa watua nĩ kũhoya nĩ kwĩnyarara wĩnyararĩte, koguo nĩ ũrenda ũikare hau wĩiguagĩrwo tha, of which ndũbatiĩ kũiguĩrwo tha, we ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩonereria nigetha andũ arĩa mena mawathe mathome kuma kũrĩ niĩ nigetha mamenye to mũhaka ũheo nigetha ũrĩe, tondu njũragia mũndũ kĩũria atĩrĩrĩ, andũ othe mangĩgĩa mawathe rĩ, we wĩna wathe ũkaheo gĩa kũrĩa nũ? We wĩna wathe ũkarĩhĩrwo nyũmba nũ? Tondu andũ othe nĩ magĩa na wathe. Koguo ngamathomithia atĩ nĩ wega kumagara ũgathiĩ ũgetha wĩra, kana nĩ ngacibũ ũkwendia, kana nĩ thwiti ũkwendia, kana nĩ thabuni ũkwendia, kana nĩ ngũkũ icio ũkũrĩithia, o kũrĩa ũngĩhota kumagarĩra nĩ wega mũndũ wĩna wathe aumagarage tondu to mũhaka gweterera kũheo, andũ no mathiĩ na manogio nĩwe na mauge matigakũhe rĩngĩ. Nĩ gũkua ũgakua, nĩ kaba ũngĩũkĩra we wĩna wathe ũthiĩ ũkerutĩre wĩra na moko maku angĩkorwo no ũhote, na njĩtĩkĩtie mũndũ wĩna wathe ndaremagwo, wathe ti kwĩremwo. Twacokire thutha hanini ora maitho, no rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũthiĩte tũkĩmenyeraga na tũgatuĩka rĩu andũ a kũmenyera, rĩu tũkamenyera biũ, rĩu tuonaga ũtarĩ o kawaida. Ena ũtaro wa mwanya kũrĩ arĩa maragĩa wathe marĩ agima. Ndĩraiga mũndũ no okĩre rũcinĩ tondu ithuothe tũkoragwo twetereire ndagĩka o yothe atĩ ũndũ wothe no ũkũhanĩkĩre, koguo no ũkĩre rũcinĩ wĩkore ndũrona, wĩkore ndũrĩ kũgũrũ, ndũrĩ guoko, ona maũndũ maingĩ mũno nĩ mahappen mwĩrĩ-inĩ waku. Koguo nĩ wega rĩrĩa maũndũ mau moneka thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũgetĩkĩra na mbere ya mothe ũkeyenda, weyenda we mwene, no coke ũreke andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno mamenye atĩ ndwĩremetwo. Koguo rĩrĩa wagĩa na wathe ti kuga atĩ watuĩka ũikarage hau ũgathambagio ũkarũmagio irio ta mwana ũgekagĩrwo maũndũ maku mothe nigetha arĩa mwenao magwĩtĩkĩre rĩ, no nginya wambe wĩtĩkĩre atĩ kuma rĩu ndagĩa wathe ndirĩkagĩrwo maũndũ makwa, ndĩkaga maũndũ makwa marĩa ndĩrahota o ta mũtugo. Koguo we ĩtĩkĩra no karutaga mawĩra maku, andũ arĩa mwenao nĩ megũkwenda na magakũnyita nigetha harĩa waremwo makona ti kũrega warega, nĩ kũremwo waremwo, nao ndũgũtuĩka mũrigo harĩo na nĩ mũgũtũra mũteithanĩtie na mwĩ ũrata. Ndora maitho niĩ nĩ kuongerera nyongereire maũndũ maingĩ na ngatuĩka wa gũthomaga maũndũ o mũthenya, nĩ tondu nĩ ndamenyire atĩ nĩ wega mũndũ wĩna wathe gwĩkaga wega makĩria ya ũrĩa arekaga rĩrĩa atararĩ na wathe. Ongorwo nĩ kĩndũ ũrathondeka, ũgerie gũthondeka kĩndũ kĩega na gĩthaka gũkĩra kĩrĩa ũrathondekaga hĩndĩ ĩyo ũronaga. Ongorwo nĩ gũthomithia, thomithia biũ gũkĩra ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũronaga, tondu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũkũhota kwarĩria andũ aingĩ no manyite na magũthikĩrĩrie mũno makĩria nĩ ũndũ wa wathe ũrĩa wĩnaguo. Ithuĩ twĩna wathe nĩ tũiragwo kana tũkamenwo, no tũngĩmena na twage kuonania no tũhote
hau neho thina wingagirira na tukaigua turi amene muno makiria na tukona gutiri ndu tungihota especially ciana ukonaga muciari ara address mwana wake wege ikare hau kionje giki icio ciugo ti njega cia gwitaga ciana ni mani aramenya we ni kionje no hatire bata wo tindi ukiongerera kiugo kiu ni kirehaga uritu ngoro-ini yake na mundu agia kunyita ati we ni kionje tondu kwi mundu utandumita ni ona tha icio ngijita kionje maita 10 kana gitumumu ndingeigua ruo to ni ndamenyerire no ni kuri ungita wigue ni wa mucokia thi makiria nemene makiria muno makiria ingiuga mutigage gwita andu titles icio mumaheaga maritwa mau muongagirira ni moi mena mawathe mau tiga gutinda ukiongerera no kiria tungika ni we wina wathe wike wega makiria yoguo wikaga athuri acio othe aria mangitigira mundu ati tondu ena wathe ni ingimera onao no magie na wathe na matiketigire tondu mutumia wina wathe ri no kumufundithia nginya wonage tatari na wathe ucio andu monaga enaguo riu ni wakwa ndamufundithirie wathe uria wothe akona guo ri ndionaga tena wathe tondu ndamufundithirie maundu maria mothe atoi akimenya maundu maria mothe ingiendaga amenye ingiendire amenye ngamufundithia akamenya na nikio tuhotete gukorwo tugiikarania uguo na mutumia ungi wina wathe ri ingiuria muthuri ucio one mutumia ucio na akorwo ni kumuhikia amuhikie ena kioneki kinene ma muturire-ini wake ndina kioneki gia ati bururi witu wa Kenya ni ukunyita andu aria mena mawathe wega makiria wakora mundu wina wathe mukuhiririe muno makiria umenye thina wake tondu muthe ni ndina wathe rucio no wikore wathe wingirite gwaku either ukorwo niwe kana ukorwo ni mundu wanyu kana mwana waku koguo ni ngihoya kioneki giakwa gikoragwo ari giki andu aria mena mawathe manyitwo wega maheo mawira matige kuheagwo irio cia kuria tu no maheo mawira mangihota kwionagira gia kuria gia kunywa gia kwihumba na maundu mao mathi na mbere matigatuike a kuigagwo barabara mahoe gia kuria na gia kunywa no maheo mawira nie ni ngoragwo na riciria ri ati muthenya umwe wa mithenya ni ngakorwo ndina mucii wa andu aria mena mawathe ndire maigaga kuu ngamathomithia ngamonia kwendwo ngamahea kiria giothe marenda tondu ni njui ni kuri aingi mena kuu ona mwe manguhiriirie mena mawathe no ni ateanirie ni andu ao na ni amene na ni atiganirie na matiri undu mangihota kwiyikira tondu andu aingi mena mawathe ona moigwa tukiuga matitwaragwo macukuru matithomaga koguo ni hoyaga Ngai muthenya umwe akahe mucii ndimaige na ndimaheage githomo o kiria giothe mangihota kana ni kia moko kana ni kia marua giothe kiria ingihota ndimahe nigetha muturire wao ugaruruke kumania hindi iyo ngahota ngina guthie na mbere nima ati njitikitie igana kwa igana ati wathe ti kwiremwo tondu nie ndikiremetwo ni njitikitie wathe ti kwiremwo tondu mutumia akwa ndi mufundithie kila kindu na maundu maria mathe oi mothe ni oi na gutiri undu aremagwo uguo wathe ti kwiremwo na wewe na wathe ndukeire uge ati ndungihota kuruta wira ati uge kana ndungithi kuhoya wira handu no uthi uhoya wira handu no heo ndigwiciria kindu ingiciria ingienda kuona muno tondu ndugaga ni Ngai wahete ihinda ria miaka 30 ya kuona kiu endire ndikone ndieriragiria kuona no angiuga ngona ringi no wega ngona no ndiguga ngiririria njigua njiganire rugano rwa Recho Wangui Kihagi kuma mwena wa Naivasha ni rwekira uira kuna ati wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.